nĩ ngahĩha cia kiumia. Wari wa keri kiumia gĩa gũkũngũĩra akũrũ. Reke nyite. Nĩ ngũkũnyitĩra. Nĩkĩ ũragire nyite nĩkĩ? Ũragire nyite nĩkĩ? Gakarĩ, reke ngũnyitĩre nĩguo ndũkanoge. Gĩtwĩre rĩtwa rĩaku. Kwa jina mimi naitwa Emil Wanjiro. Na mimi natoka Murang'a Kandara. Maitũ, amba ũgeithanie. Ndĩrenda kwa Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ũraigua atĩa nĩ ũndũ wa gũkũngũĩrwo? Mimi nafurahi sana kwa siku ya leo kwa vile tunatembelewa na wageni na ndio Mungu anamatuma na mimi nafurahi sana sana. Reke rĩu tũmũrĩke cia teti. Friends and enemies, I thank you all for your presence here. Ũrugarĩ wa ũteti wa Kibra ũkinyĩte kũ? You know, most of these candidates that you are seeing, most of them are under the shadow of their leaders. Haya, ũguo ũrenda kuga Ni wale wanangojea kudungwa shindano, dipunda ile anangoja kudungwa shindano ya nyambe. Ati kuri na andũ maretua Slay Queen. Behaving like a slay queen, who all the time is oppressing and insulting the sponsor. But at the end of the month, at the end of the day, he goes back to the sponsor at midnight to ask for daily bread. Na gitiriha.